Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kamĩtĩ ya igeranio gũkũ bũrũri-inĩ KNEC David Njegere nĩ atongoririe mĩhang'o ya kũnyabara igeranio cia KCSE ũmũthĩ kaunti-inĩ ya Murang'a mũthenya wa kerĩ wa igeranio ici. Akĩaria na andĩki a mohoro, Njegere augĩte arũgamĩrĩri a igeranio matikuongererwo mĩcara kumana na ũnyihu wa kĩgĩna kamĩtĩ-inĩ ĩno ta ũrĩa makoretwo makĩendekithia. Nĩ tũrongereire rates last year onokorwo tũrongereire na ka margin kanini mũno na nĩ thĩna wa budget ti atĩ nĩ kwenda tũtendete kuongerera invigilators and supervisors mbeca. Ithuĩ no twende kũmongerera mbeca nĩ tuonaga wĩra ũrĩa marutaga no budget itũ ndĩratwĩtĩkĩria kuongerera koguo last year nĩ tũrongereire na koguo mwaka ũyũ tũgũikara na rates icio. Nĩongereire kuga kamĩtĩ ĩyo nĩĩgathĩkĩte mĩtaratara mĩkinyanĩru ũnyitanĩri-inĩ na honge itiganĩte cia thirikari kũgacĩrithia ũgitĩri wa igeranio guothe bũrũri-inĩ na arĩa mekũnyitĩkana makĩgeria kũiya kana gwĩkĩra arutwo igeranio nĩ megũtũngana na marũrũ ma watho. Tũrarĩ na attempted cases cia impersonation igĩrĩ, ĩmwe Nairobi na ĩrĩa ĩngĩ Kilifi, na andũ acio nĩ maranyitirwo na me moko-inĩ ma DCI nĩgetha mahingũrĩrwo thitango. Kĩgeranio gĩkĩ gĩgĩthiaga na mbere, mũrutwo ũmwe nĩ akuire kaunti-inĩ ya Kakamega etereire gũikarĩra kĩgeranio kĩroko kĩa ũmũthĩ. Kũrerĩkana Calistus Wamboye wa ũkũrũ wa mĩaka 19 aringĩkire kĩrathi na akua na njĩra ĩrĩ na kĩriga. Rĩu mwĩrĩ wa mũrutwo ũyũ nĩ ũthamĩirio nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ thibitarĩ-inĩ ya St Mary's Mumias gũkũ ũthuthuria wa gĩkuũ gĩake ũgĩthiaga na mbere. Kũngĩ nakuo, arutani anana nĩ maikirio ngono kaunti-inĩ ya Homa Bay thutha wa kũnyitĩkana makĩruta maratathi ma photocopy ma igeranio ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na watho. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde, mũnene wa borithi kaunti-inĩ ya Homa Bay Emmanuel Kiplagat augĩte arutani aya manyitĩkanire na maratathi ma kĩgeranio gĩa chemistry na rĩu nĩ mahingĩrĩtwo thero metereire gũgakinyio igoti-inĩ mũthenya wa rũciũ. Mwarimũ ũngĩ kuma thukuru-inĩ wa Kunyak ũrĩa ũrĩ mwena wa Kipkelion kaunti-inĩ ya Kericho nĩ akinyirio igoti-inĩ agĩkũĩrwo kũnyitĩkana na maratathi ma kĩgeranio mũgarũ na watho. Washington Osinde akinyirio mbere ya mũcirithania Frederick Nyakundi kũrĩa arekereirio na bodi ya ciringi 500,000 mbeca baribari kana kĩndũ kĩa mbeca o ta icio. So the accused will be released on a bond of 500,000 with one surety of the same amount, a cash bail of 500,000. Nakuo kaunti-inĩ ya Kiambu, arutwo a thukuru wa Geodav ũrĩa nĩ thukuru wa andũ agima nĩ matũngĩtio igũtha thutha wa kũhingĩrĩrio gwĩka kĩgeranio gĩkĩ makĩrĩkana marĩtwa mao matirarĩ harĩ marĩtwa ma andũ arĩa metĩkĩrĩtio gwĩka kĩgeranio. Kwa nini siku ya mwisho hii, kwa nini hukunipigia simu niambie kuna shida pahali haupatikani pale kwa registration ya KNEC? Director tukaingia kwa ofisi yake. Director ananiambia ya kwamba ati kwa kweli KNEC ilikuwa na makosa kwa sababu kuna watu wawili wenye wako kwa hiyo nominal list. Mimi ni one of the candidates this year kufanya KCSE na nilikuwa nasomea Geodav Achievers Adult Education na nimekuwa shocked sana leo juu nimeenda kukalia exam nimesomea mwaka mzima ya chemistry, nikapata niko wrongly registered for physics na imenirudisha nyuma sana because now I have kufanya kazi ya kutoka form 1 hadi form 4 ya physics in 2 weeks time. Sasa imeniangusha sana na hiyo grade sijui itakuwaje. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani.